Gĩcukĩro-inĩ kĩa mbathi taũni-inĩ ya Naikuru, mĩhang'o ya ũkuui ĩrathiĩ na mbere o ta mũtugo. Arĩa maratuma thabarĩ cia kũraya na gũkuhĩ, o mũndũ akĩingĩra ya kwao. No ndereti nene ĩkoniĩ watho ũrĩa ũgathĩkĩtwo nĩ thirikari wa kũnyihia namba ya athii ngari-inĩ cia ũkuui wa mũingĩ. Maũndũ no taguo gĩcukĩro-inĩ kĩa mbathi taũni-inĩ ya Nyahururu, kaunti ya Laikipia. Anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa ũkuui makiuga kũnyihia athii ti kĩhonia, na rĩendekithia rĩrĩa marĩ narĩo kũrĩ thirikari nĩ korwo twĩrwo ithuĩ andũ a matatũ each and every stage harĩa andũ marakuĩrwo tukorwo na kamacini kau karathi matakaũndũ na gũkũnja makarathi mandũ. Kĩu nĩ kĩa mbere tũgũkorwo athii acio magũkorwo me secure me thĩinĩ, tondũ mũndũ nĩ akũmenya his partner already ndarĩ na thĩna, tondũ already nĩtũmũthimĩire kuma stage. Na angĩkorwo thirikari ndĩkũnyegenyũra mũrũgamo ũyũ, athii makorio mathagathage kũrika mũhuko makĩria, kuona ngarama ya ũkuui no ĩgũthiĩ igũrũ. Na athii nĩ gũkũbocwo mongererwo mbeca nĩgetha tũhote kũrũgamĩrĩra ngari ĩyo, nĩgetha tuhote kurugamirira nginya tukona mũcara na mwene akona kindu. No ru tukuite athia nana ngari iyo ndĩngĩkorwo ĩgĩtigia kindu, na to ũguo wiki ona maguta no yage. Athii arĩa twaranĩirie nao maronania kwaga kũiganĩra na mĩtaratara ĩrĩa ĩrarũmĩrĩrwo rũhonge-inĩ rwa ũkuui, makiuga ũndũ ũyũ waya kũmatiga ũgwati-inĩ makĩria wa kũnyitwo nĩ mũrimũ ũyũ. Tũrĩ ahinyĩrĩrĩku mũno tondũ mbia iria tũrarĩhaga nĩ nyongerere. Na tũgĩtigana na ciĩgiĩ ũkuui, maũndũ nĩ ngũrani nduka-inĩ cia supermarket. Kĩroko kĩa ũmũthĩ, icera ritũ rĩkĩambĩrĩria nduka-inĩ nene ya Jilanis taũni-inĩ ya Naikuru. Gĩbaũ gĩkĩ gĩkĩonereria agũri harĩa megũbanga raini mbere ya kũingĩra ũmwe thutha wa ũrĩa ũngĩ, hatarĩ gũcũngĩrĩria mũhatĩkano nduka-inĩ thĩinĩ. Arũgamĩrĩri a nduka ĩno makiuga matiroya na njĩra ya itherũ watho ũrĩa ũrutĩtwo nĩ thirikari. If we don't follow as a business community what the government is telling us, then we must be asking for trouble sometimes ahead. Agũri nao makioneka kũiganĩra na ũtungata ũyũ ona thengia ya gweterera raini-inĩ. Nafurahia sana vile supermarket wametupanga. Kuna watu wengi ndani, hiyo ni mpangilio mzuri. Hata nafikiri hiyo hata hiyo huwezi kutana na watu huko wengi sana, hata wakati unafanya shopping yako. Duka-inĩ nene ya Naivas barabara-inĩ ya Kiambu, agũri maramba gũtheria moko mbere ya kũingĩra, na watonya ũkanyitwo ũgeni na njĩra ya kũririkanio mamwe ma maũndũ marĩa ũbatiĩ gũthingata rĩrĩa ũragũra. Dear customer, to assist in the prevention of the spread of the coronavirus, we kindly ask that customers maintain a distance of 2 meters. Agũri matiretĩkĩrio kũingĩra marĩ gĩtutu, na o mũndũ agĩtungatĩrwo. Arĩa angĩ mareterera makinya maigano na thutha. Arĩa nao maratungata magĩtheria metha ciao cia wĩra mahinda kwa mahinda. We have provided hand sanitizers throughout the store. Agũri marauga rĩrĩ nĩ ikinya rĩega, kuona rĩu matirĩ na wagagu ona rĩrĩa mekũgũra. Kwĩragwo kwĩgita ti guoya, no ningĩ o ta ũrĩa arĩ wĩigĩrĩrĩki wa ene nduka ta ici gũtigĩrĩra atĩ agũri ao matirĩ ũgwati-inĩ. Onake mũgũri ena wĩigĩrĩrĩki wa gũtĩa watho na mĩtaratara ta ũrĩa thirikari yendekithĩtie. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma nduka-inĩ nene ya Naivas, kaunti ya Kiambu, gĩtagwo Ngina wa WATHO.